Kũringana na mbica cia CCTV, kũroneka mũndũ kwĩhumbĩte nguo njirũ, akuĩte mondo na mũgongo, nja wa ceceni ya borithi ya Central, agĩtuthũra na bomu, mũtuthũko ũrĩa ũcũngĩrĩirie we gũkua hau na woraga andũ angĩ erĩ arĩa mauma hakuhĩ makĩgeria gwĩthara. Tharĩkĩra-inĩ ya kerĩ, ĩrĩa hanĩkire hakuhĩ na cikaro cia mbunge, yoraga itoi igĩrĩ, iria ciĩtuthũrire cirĩ nduthi igũrũ na mũndũ ũngĩ ũmwe. Abithaa a borithi nĩ amwe harĩ andũ 33 arĩa magurarĩte tharĩkĩra-inĩ ĩno, ngari igacinwo na mĩako ĩgathũkangio. Thirikari ya Uganda yugĩte nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria, rĩrĩ mwĩkinaĩ ũmwe ũrĩa ũgwĩtharĩte ahofanĩirio nĩ borithi na kũragwo, na matharaita marĩa mauma nyũmba-inĩ yake makuo nĩ borithi. Received a number of casualties with different conditions, and we've managed to triage them, and the ones that have been coded red have been referred to the different facilities. The ones that we could handle were stabilized and were discharged appropriately. But it's very unfortunate. It's happening at such a time that we're trying to go back to our normal livelihoods. So if these people can come at such a premises of police and set off a bomb, then you know things are not good. Tharĩkĩra ĩno yũkĩte ciumia ithatũ thutha wa tharĩkĩra ĩngĩ gũtabanio mbathi-inĩ nĩ gĩtoi Kampala. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.